Theophilus TV, Murata wa Ngai. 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 O gatano ka mbere ka o mweri turekere ni twahera muno twahera mawaganu mau twahera mahitia macio ni tondu watha twigereria merimo rita ya mũgwanja. Ithuĩ Theophilus Church tukoragwo na kahinda ga kuhoya, guthathaiya ona kumucokeria Ngai ngatho ni undu wa mawiko make manene thiini wa uturo witu. Ndaria thakame ya Jesu Kristo ni therie ndagika-inĩ ici kiria ndanahutia na moko makwa gitagireire thakame therie moko makwa kiria kianaingira na mwiri wakwa gitagireire thakame therie mwiri wakwa. Na nikio riu turakuria na gitio ugetikira kunyitanira hamwe na ithui gatano ga tariki 4 mweri wa 10 thiini wa mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers. Watu ehokera tungata watu ehokera hinya mweru ndamegaithiria kiria ndina kio nigetha magotungate aria marumitwo nindathatia irumi ciao aria mohetwo nindamohora. Igongona riri na rira rigakorwo ni ria anointing service rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njathainĩ na ari niguo Mother Church. Ndakũgaĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we Ngai ũtũũraga muoyo. Nĩndagaya kĩrĩa ndĩnakĩo, nĩndagaya ũthĩnjĩri, nĩndatheremia meciria ma andũ aya, reke mathereme, reke mathiĩ na mbere, matikanae gwĩtigĩra. Inyuothe muri anyiti ogeni kuria ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, nĩngwenda gũtungatwo nĩwe, ndahoya tukihoya ũgoca mũno ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ mũthenya witũ wa kumbũra marĩa twĩkire kĩgongona-inĩ matarĩ mega, matũmĩte ngoro yaku ĩrakarĩire ngoro. Ngai tũrekere kĩgongona kĩama, tũrekere gatũrũme karĩ riri, tũrekere mũthamaki ũrĩ tha, twahoya tha ciaku. Riri wa Ngai nĩguo ndathĩrĩria igũrũ rĩanyu, ndamũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, ndamũtigithũkania na wonja wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tukimũgoca watheru oroho makiria tukĩrĩithio na kiugo nĩ ndungata ya Ngai. Watiga ngoro yake ibacanĩte, ndugathake na mũndũ. Ngai arutĩte wĩra mũnene kũmũrehe kanitha, nawe ugaikara hau wi mucori Pastor Irungu, wĩra waku nĩ gũcorera, ukamenya ũrĩa nĩ ngũmũruta nyũmba-inĩ ya Ngai.
nikio urona ciana cia andu ikinyirirwo ni uguruki ireka maundu tondu waigatire ciana nyumba-ini ya Ngai ciaku nicio cikugia thayo. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 10 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Maroroi Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wi mutheru we Ngai utacenjagia. Twanĩrĩra twiga wi mutheru Ngai kĩgongona kĩama. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndahera mawĩhia na mawaganu makwa niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku. Na ndahera mehia ma kĩrĩndĩ gĩkĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩtwĩcirĩtie meciria moru. Ngoro citũ nĩ ithugundĩte maũndũ ma waganu. Mĩĩrĩ ĩno itũ ti mĩtheru ũguo ndĩngĩtĩka hekarũ yaku. Hekarũ yaku nĩ theru ĩrĩa ĩronirwo nĩ Johana. Hekarũ yaku nĩ theru iria ironirwo irĩ igĩrĩ nĩ ndungata ya wĩra waku Johana. Na ithuĩ hekarũ ĩno itũ ya mĩĩrĩ ĩno yendaga kũnyitithanio na hekarũ cia matu-inĩ ndĩkinyanĩrĩtie ithimi. Thĩno tũrĩ tũciarĩirwo mehia-inĩ. Tũkũrĩire mawaganu-inĩ we Ngai wa igũrũ. No tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Marĩa mothe tũkũhĩtĩirie na meciria na marĩa mothe tũthugundĩte na ngoro citũ. Na tondũ nĩ wamũkagĩra magongona ma hwaĩ-inĩ ta ũrĩa wamũkĩrire igongona rĩa Gideoni, nĩ twahera mũrĩithi mwega. Kĩrĩa tũkũmomora ũmomore, kĩrĩa tũgũtharia ũtharie, kĩrĩa tũgwakũra wakũre, na igongona tũkũruta rĩa kũhanda rĩtwarĩrĩrie. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio we Ngai wa igũrũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kuuma kuzimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku. Maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte, nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ thikĩrĩria. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũbangĩte wĩra waku, no gũkũ tũbangĩte wĩra wa mũtharaba wa gũtĩithia Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Arĩa mohetwo itũũra rĩrĩ nĩ mekuohorwo, arĩa mohetwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mekuoherwo, arĩa mokĩte marĩohe nĩ mekuohorwo. Mũnene wa ndaimono wa itũũra rĩrĩ thikĩrĩria. Mĩbango yaku yothe nĩ twabangũra, operations yaku ciothe nĩ twacikanja, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa me mĩtandĩũko-inĩ nĩ manyamarũrwo, arĩa nyamarĩku matikũnyamarĩka rĩngĩ, arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. We Ngai wa igũrũ wĩ ũtacenjagia na wĩ ũtagarũrũkaga na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru.
kigongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Ndaria hinya na ũtheri wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria ũtorania wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndaria wĩhokeku wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wĩra ũrĩa tũkũruta reke ũgũteithie Mwathani. Igongona ingĩruta njĩtĩkĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamanyitithania na kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na barĩa mokaga matũmĩtwo kuma kusimu, ndoigĩrĩria maroho maya na ndamakararia na ndamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo nĩ athamaki rungu rwa iria na kũrĩa marĩ ikeno-inĩ. Tũtirĩ ngwatanĩro na ikeno cia thĩ, twĩ ngwatanĩro na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana kĩgarũrũkaga. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana, nĩ tondũ nĩ tũgomanĩte ũmũthĩ. Twarĩrĩrie wĩra waku na tuge ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, ndĩ thĩinĩ wa Thama 12 ikarai thĩ. Na woe Bible yaku, karamu gaku na ibuku rĩaku, angĩkorwo nĩ wandĩkaga, na wambĩrĩrie na date. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 12. Thama cigana? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũgũthoma o kahora nginya harĩa tũgũkinyĩrĩra ũruti wa igongona. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni kũu bũrũri wa Misiri, akĩmera atĩrĩ, ugai akĩmera atĩrĩ, ĩyo nĩ kũiguĩka. Nake Jehova akĩarĩria Musa na Harũni marĩ kũu thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri, akĩmera atĩrĩ, akĩmera mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Wa kwambagĩrĩria mwaka, tũrorete kũingĩra mweri-inĩ ũyũ ũrĩa twambagĩrĩria gũtara mwaka naguo, na ũrĩa twĩhokekaga na maciaro maitũ ma mbere tondũ nĩ maandĩko. Bwana asifiwe sana. No Jehova akĩarĩria Musa na akĩra Aisiraeli, mweri ũyũ wa kwambĩrĩria gũtara mwaka, Bwana asifiwe sana, mweri ũyũ wa kwambĩrĩria gũtara mwaka nĩguo mũrĩambagĩrĩria ona gũtara mwaka naguo. Mũisiraeli nĩ akoragwo ahetwo thikũ ciake cia gũtungata Ngai. Mũisiraeli nĩ akoragwo atarĩirwo mahinda na mathaa na makaheo marĩtwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ ndĩrenda tũnyite na tũtaũkwo, tũkĩagarara mwaka mũthenya wa ũmũthĩ. Na andũ aingĩ moigaga kũrũgia mwaka, gũtagarara mwaka. We o ũrĩa uga, menya nĩ maandĩko. Gũcenjia mĩeri nĩ maandĩko. No nĩ kũrĩ maũndũ ndĩrenda tũigue na tũnyite me thĩinĩ mũno, tũtekwagarara namo, tũingĩre mweri-inĩ mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ na maũndũ macio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũnabii ũrĩa mũrũrũ mũno na ũgakinyanĩra. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũnabii wa thayũ ũrĩa mwega mũno na ũgakinyanĩra. Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria kiugo
kirie kwenda gikinyirire andu ake na magakiigua na magakinyita. No mwaka uyu no tutare mauru maria makoretwo mari kuo, no tutare maundu maruru maria tugereire thiini wamo, maria utangienda kuigua mwaka-ini wa 2024. No gitumi kia mwaka wa 2023 uturorere no tuthukire ni tondu ni namba ya Roho Mutheru na ni namba ya Ngai, na andu aria marugamite namba-ini ino wega guthigithwo no nginya mangithigithwo ni thi, gukarario no nginya mangikarario ni thi, tondu na ithuĩ ni tukararĩtie thi. Rĩrĩa thĩ amenyire nĩ ndakara wa mũthama gũtirĩ kĩgenyo kĩritũ thĩ nĩwe tũigĩrĩire mwaka-inĩ wa 2023 ta gũtaranĩrio na Sakahora. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ukamenya wi thiini wa Tatu Mutheru na wi thiini wa hinya wa Ngai. No muthenya wa umuthi ndirenda ku declare bara na riera riri na thino ya Ngai toria Gideon arugamire ithenya-ini ria Babuloni ni ngurugama ithenya-ini bururi-ini uyu. Ona thinjiri yothe magaruruka na mainamĩrĩre thamaki na mĩhianano, niĩ ndikũmainamĩrĩra, ndikũmaturĩria ndu, tondu kwĩ Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ ruo rũritũ to ũkĩmenya ũhoyaga Ngai mũtũra muoyo, gacoka ũgataranĩrio na arĩa moraganaga na andũ makora kanitha na Ngai agatigwo arĩ onga na thirikari ndĩrama ona niĩ ndirama. Bwana asifiwe sana. No angĩkorwo ũthĩnjĩri ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Tatu Mutheru, o ũguo mbara ya declareirwo mwaka wa 2024 nĩ ngũdeclare ya mbara, na nĩ njũĩ igũrũ nĩrĩkũnyuma thutha, tondũ ndungataga Ngai mũtũra muoyo, Ngai wohoranaga, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga. Gutiramakania mwena ame cigana ona mwena thigari cigana, thirikari yothe ya matu-inĩ nĩĩrũthĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ, nĩĩrũthĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ na nĩyetereire yone ũrĩa Ngai agwĩka na ũrĩa na ithuĩ tũkũrũgama, tondũ nĩ matua nduĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Nĩ mũraigua tera ũcio mũriganĩtie wakwa wĩna guoya uma ũinũke. Ona tũtigũgwĩtĩte nĩ kũigua ũraiguire gũgĩtangathwo. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ma ndiũhitha hĩndĩ ĩngĩ, ndiũhithĩrĩra, ndirĩaga kũwaria. Ngai ũyũ watũranĩirie Jeremia akoragwo arĩ Ngai. Ngai ũyũ watũranĩirie Danieli nĩoimĩte kaburi-inĩ. Ngai ũyũ watũranĩirie Isaia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngatĩĩa Ngai ũyũ nĩ kũmenya Isaia ndarĩ kuo, Jeremia ndarĩ kuo, Danieli ndarĩ kuo, Paulo matirĩ kuo. Nĩ niĩ ndĩho nyanĩrĩre na njuge ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtegũcenjia kana ũtekũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Unakĩara Petro ndarĩ kuo na nĩ atuirwo ihiga nĩ Jesu Kristo. Ugai haleluya. Nĩ njũĩ acio maroria kau ndehire kũwe. Bwana asifiwe sana. Mwĩre wĩ Theophilus mũrata wa Ngai kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na tũtirĩ mũndũ tũrathaitha, ona thamaki tũtiramathaitha, tũtibatarĩte mbaca ndune ithuĩ.
kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi twĩna kĩo tũhereirwo igũrũ na nĩ gĩa kũgocithia Ngai witũ. Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩte wega gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Niĩ ndirabatario nĩ ũtonga wanyu wa mamirioni, ndĩrabatario nĩ ngoro ici. Tũnyitane moko twerekere Jerusalemu, tondũ nĩkuo twĩtĩtwo. Ugai ameni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Haleluya. Ĩra ũcio mũriganĩtie ũtigie gũta wa ameni. Ũtigie gũta wa ameni. Niĩ ndirabatara wĩra makambuni-inĩ. Ĩno kambuni ya Theophilus nĩ njiganĩte. Ũguo ndirabatara kũinamĩrĩra arũme, ndirabatara kũinamĩrĩra atumia. Ngai ũrĩa nyinamagĩrĩra nĩ anjiguaga, nĩ athikagĩrĩria na nĩ agwĩka ũndũ agĩteithia kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Korona ĩgĩũka, ugai githĩ ndiamwĩrĩte na ngĩmwĩra nĩ mũkũhinge, no orona niĩ ndiamenyaga tũrahingĩrwo nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Na tũkĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware, ngĩmwĩra kũrĩa mũgũthiĩ mũhingĩrwo nyũmba na kũrĩa mũgũthiĩ andũ akwa mũhingĩrwo matũũra-inĩ, mũtikoime wega-inĩ wa Ngai. Na tondũ kwĩna mĩrimũ ĩrekereirio thĩ, ngĩra Ngai ndũkanareke thikio mũndũ ona ũmwe wa Theophilus. Ona rĩu ndirĩ ngũthika, ndirabatara thakame cianyu nĩgetha kĩgongona kĩhande. Ona rĩu gũtirĩ tũgũthika. Nĩ twakararia gĩkuũ, nĩ twakararia premature death thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na magongona marĩa marutĩtwo nĩ anene na athamaki, thakame ya andũ athingu ĩkaneanwo nĩgetha maikarĩre itĩ wega. Nĩ mũkũgũa na itĩ cianyu, tondũ ĩno thakame nĩ ndegete nayo, nĩ ndegete na inyuĩ, nĩ ndegete na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Gũkũ na atumia matihunaga, maciaraga na makainũka na ciana, tondũ tũtirabatara ciana ihuno atĩ nĩgetha kĩgongona kĩhande. Nĩ tũmenyete thiri nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Tamuria yũkũgĩrĩte kĩ? Tamuria ũkũgĩrĩte kĩ? Bwana asifiwe sana. Tamuria kayo ũgũkĩte o kũng'ethia. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ kũng'ethia ũkũinũka ona mang'ethia wa no angĩkorwo gũkĩte wone Ngai nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ wa gũtũma ũtũũre ũririkanaga. Ndarũgĩirie mwaka njatha-inĩ na nĩ ndonire hinya wa Ngai na nĩ ndonire ũtorania wa Ngai. Ngĩgarũra mwaka, mweri ũkĩerũha na mwaka ũkĩambĩrĩria gũtarwo. Haleluya. Nĩ gũtagarara, nĩ gũtagarara, nĩ gũtagarara na gũtiga marĩa marĩ thutha, nĩ gũtagarara na gũtiga ũhoi wa mĩhianano, nĩ gũtagarara na gũtiga mĩrimũ yothe, nĩ gũtagarara na gũtiga mathirĩ mothe, nĩ gũtagarara, nĩ gũtagarara na gũtiga wonje wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Ugai nĩ gũtagarara. Mwaka mũkũrũ tũingĩre mwaka-inĩ mwerũ na nĩ ithuĩ mbere kwamũkĩra maũndũ ma matu-inĩ merũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana maranjigua?
nĩ aigana marathikĩrĩria, nĩ aigana metoro. Nĩ mũkĩrire? Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ambararia moko maku na igũrũ, uge Ngai nĩ tuonete mwaka ũyũ kĩgongona gĩkĩ gĩgĩtaranĩrio na igongona itagĩrĩire, no nĩ twagũtĩĩa tondũ nĩ twatagarara ũru ũcio, nĩ twaima ũru-inĩ ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa makĩneanire, arĩa makĩandĩkithirie, na arĩa maneanire bairo, ndoka kũmaruma ũmũthĩ. Matirĩ wĩra, matirĩ wabici, tũkĩeroheria mweri, tũkĩeroheria mwaka, mathĩna mothe tũgereire thĩinĩ wamo macoke na kũrĩo, na mamenye Ngai wa Theophilus nĩ Ngai, na bishofu wao ndetigagĩra, na ndaihũragia nyama mũkuha, na ndarĩ mbere kana thutha onume. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa tũkwĩra Ngai ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Ona wale makũgerithĩirie ruo-inĩ nĩmekuona ũkĩambarara, nĩmekuona ũgĩtũgĩra, nĩmekuona ũgĩthiĩ mbere. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ tũratagarara thũ na maũru macio, tũratagarara mĩrimũ, tũratagarara mawonje, tũroima cioho-inĩ ciothe cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwe, na tondũ ndiũĩ kana nĩwe ũtũmagwo. Hingũra recording wega, ũrekondi ũrĩa kũroigwo, no tũtirericũkwo na tũtiragũagwo. Bwana asifiwe sana. Tũtireka atĩa? Tũtiragũagwo. Rĩmwe nĩ ndũmagĩrwo andũ a kũnjikaria ũgĩcirie nĩ akũnduĩria, makona security manahe. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũkũnduĩra ngia, no mwanyenda tigai gũthĩnĩka. Ngorai nyũmba-inĩ ya baba, tondũ ituo-inĩ cianyu ndingĩoneka, cikaro-inĩ cianyu ndingĩoneka. Danieli akĩĩrwo no nekanire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no nekanire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na mĩbango yothe ĩbangĩtwo. Na kwĩna mũcemanio mũthenya wa Thursday wa kwarĩrĩria wĩra ũyũ, na ndũkorie menyeire ku. Ngai ũyũ waragia, Ngai ũyũ ũguũragia, Ngai ũyũ ũgeragĩra njĩra ya iroto, ũrĩa onanĩtie nĩ onanĩtie. Na ta rĩu maigua mekũrigwo we nĩwe ũmwĩrire ĩhĩtinie nĩwe. Haleluya. Gĩtama gĩgatharũka. Haleluya. Sera sera Ngai sera tũrathime, sera Ngai sera tũrathime, sera sera Ngai sera tũrathime, ndũkĩo tũrathime nĩ tondũ rĩ mwega. Sera sera Ngai ũkĩo twambararie, sera sera Ngai ũkĩo tũrathime, amen. Ikarai thĩ. Amen. Tũtiambĩrĩirie gũthoma na nĩ tũgũthoma. Haleluya. Twĩ maandĩko-inĩ marĩkũ?
kwambĩrĩria ha maandĩko maroiga atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ga kerĩ, mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere ya mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ, na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo. Ugai amen. Ũguo mũtiũrĩte. Bwana asifiwe sana. Na arĩa marũaga na ũhoro wa kũrũgia mwaka, arĩa marũaga na maũndũ marĩa marũaga namo, thĩna nĩ kũringanaga mũthomaga James Hadley Chase kana Robert Ludlum kana novo iria ingĩ ciana gĩa ngumo. No ithuĩ tũthomaga kiugo kĩrĩkũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, arĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa Isiraeli ũkĩre atĩrĩ, mũthenya wa 10 wa mweri ũyũ wakinya-rĩ, nĩgĩgecarĩria tũtũrũme kana tũrũhĩ, o mũndũ ecarĩrie kamwe, o ta ũrĩa mũciĩ wake, nako gatũrũme kamwe gatuĩkage ka mũciĩ. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana, na rĩrĩ andũ a mũciĩ, ĩtĩkia biũ ndũkamake brother, ũcio nĩ mũnabii. Na rĩrĩ andũ a mũciĩ ũmwe mangĩnyiha akũnina gatũrũme kamwe-rĩ, mwene mũciĩ ũcio nĩeturanagĩre na mũndũ ũngĩ ũrĩa makanĩtie nao, magakĩruta kamwe ga kũigana andũ a mĩciĩ ĩyo, o ta ũrĩa maigana magĩtarwo. Gatũrũme kamwe nĩgagataragĩrwo andũ a gũkarĩa, o ta ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ. Bwana asifiwe sana. O ũrĩa mũrĩre wa mũndũ o mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa mũrĩre wa gatũrũme. Gatũrũme nũ? Haya, gatũrũme nũ? Gatũrũme ka Ngai thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 12 nĩ gatũrũme karĩa gaitirwo thakame mũthenya barigici nĩ tondũ wa gũthengia mehia ma kĩrĩndĩ kana mehia ma andũ athĩ. Gatũrũme gaka rĩrĩa karĩ werũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndatoririe Saitani nĩ tondũ wa irio cia nda, ta ũrĩa ndĩramwĩrire thĩinĩ wa Luka 11. Atoririe Saitani na ũndũ wa kiugo, ugai na hinya, na ũndũ wa kiugo. Jesu akĩra Saitani nĩ kwandĩkĩtwo, ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, mĩgate ya thĩ nĩwe henereirie athĩnjĩri na atungatĩri, makarĩra metha-inĩ cia nene makendia kĩgongona kĩa Ngai. Metha-inĩ na tũtũrũme-inĩ twa mũhuro wa riũa na mĩgate-inĩ ya thĩ nĩho kĩgongona gĩthirĩire. Mwathani arogocwo. Na tondũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, ithuĩ tũtikũrĩra gatũrũme gaitũ metha-inĩ ya nene, tũtikũrĩra ndengũ citũ metha-inĩ ya nene, tũtikũnyua ndibei ya nene, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Danieli ona akararia nyama cia mũthamaki, arĩa nyeni cia mũgũnda, oimire nginya na 6 pack na gathaka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ũguo to nginya tũrĩe metha-inĩ ya thamaki athĩ nĩgetha igongona irũgame. To nginya tũrĩe metha-inĩ ya thamaki ya mũhuro wa riũa nĩgetha tũgũre macini cia kũhunjia. To nginya tumagare tũthiĩ tũgethe andũ arĩa marĩ igweta nĩgetha tware mĩgeka mĩtune. Ona ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 3, ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 5, ũyũ twarĩte na ciringi icio ciaku 100, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai.
gukira uingi wa andu aria matoe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nituratwara na andu a Ngai. Gaturume gaka nĩ ihinda rĩa gũkarĩanĩria na nyeni ndũrũ, tondũ rũgendo rwa mwaka wa 2024 andũ nĩ mekuohorwo kũrĩa mohetwo, na ũthamaki wa thĩ ndwĩhota kuoha kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Athamaki a thĩ matiĩhota kũhingĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tondũ mwene hinya na mwene ũhoti harĩ ũrĩa acirĩire gwĩka na Mũfilisti na Mũmisiri. Mwathani arogocwo. Na ũngĩkona rĩrĩa waganu waingĩha na watũgĩrio nginya nĩ athamaki na athĩnjĩri, ta ũrĩa ihiko cia arũme kwa arũme iratũgĩririo, na nĩ tũkũhingĩrwo YouTube ici na Facebook ici, nĩ tũkũhingĩrwo na mũthikĩrĩrie wega, tondũ wa kugĩrĩria ihiko cia arũme kwa arũme nĩ kaba ihingwo ithire, no tũtikainamĩrĩre mĩhianano. Na nĩ ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria, tũtirĩ kuo YouTube kwa ihinda inene, tũtirĩ kuo Facebook kwa ihinda inene, twĩ kuo kwa ihinda inyinyi, tondũ arĩa maciambĩrĩirie magocage ngai ciao. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩambarara, hinya wa Ngai ũkĩambarara, rĩu nĩ ũrĩhingagĩrwo. Ambĩrĩria kũhunjia Facebook na uge Jesũ nĩ Mwathani, ũkwĩrwo gũkũ tũtikanakuone orĩ nginya Jesũ akagĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ũcio ti ũndũ wa gũgĩtũmakia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndĩrekaga mathabu ma rĩrĩa ndamenyekanire. Ndĩrakora ndimenyekanĩte nĩ tondũ wa YouTube. Ndĩrakora ndimenyekanĩte nĩ tondũ wa Facebook. Tondũ na ngĩamũrwo ngĩitĩrĩrio maguta ma mbere 1986 mweri wa 2 mweri 9 ndika mũndũ kaigana ũguo citiarĩ kuo. Na nĩ ndonekanĩte gĩthaka. Ũguo Ngai njĩra ĩrĩa arahũthĩra na ĩrĩa kũruta wĩra nayo ithuĩ tũtio. No mũndũ mũthingu na mũndũ mũtheru nĩ ekweherio mĩtandao-inĩ ĩno, na tondũ mũiguaga mũkona tarĩ itherũ nĩ thĩna. Haleluya. Nĩ thĩna. Warĩa gatũrũme na ũkarĩa ũrĩa kwagĩrĩire, na ũrĩa gatũrũme karĩako ndũkũmakio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Mũrĩre wakwa nĩgetha niĩ ndĩehũne. Haleluya. Nĩgetha ndĩehũne na njiganĩre rĩ, gatũrũme gaka rĩ nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Nĩ mahoya, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ gũthikĩrĩria Ngai. Haleluya. Na nginya kũrora harĩa ndĩrakoma ũrĩa hahana. Gũtirĩ handũ menyagĩrĩra ta harĩa ndĩrakoma, tondũ hau nĩho njiguagĩra mũgambo. Ona rĩrĩa ngomete gũgoka gũkagũthagũthwo, mũriũ ũrĩa toro, ndĩrenda gũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũki. Ndĩrenda gũkwĩra njĩra ĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũgere. Ndĩrenda gũkwĩra maũndũ marĩa ũgũthiĩ kwarĩria kanitha wakwa ngagĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga amukwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, na aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩharagania haha ũtangĩkorwo wĩ mũndũ mũrwaru, haha ndũngĩkoma toro, haha ndũngĩkoma kĩ, no nginya ũkome handũ. Na arĩa mũkomagĩra mbaũ mũthiĩ mũgũre mattress nĩgetha tondũ Ngai nĩ ekũgambĩrĩria kũmwarĩria mwaka wa 2024. Na arĩa mahũraga macuka thutha wa mĩeri 3 mũhũrage rĩu thutha wa ciumia 2, tondũ Ngai nĩ arĩceraga gĩtanda-inĩ kĩrĩkũ. Na arĩa matethambaga magĩkoma mwĩthambage mũgĩkoma, tondũ Ngai aceragĩra andũ athe. Ndũkahane atumia arĩa megũthagũthaga tũgũrũ ũguo atĩ ndĩ mũnogu mũno nĩngethambagwa, no acio tia gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, na magĩũka rũciũ matigatũkora. Ngai witũ arenda andũ atheru. Haleluya. Na harĩa Ngai egũcera hakorwo hekĩ, na maũndũ marĩa ũkũnengerwo na maũndũ marĩa ũkwarĩrio nĩ megũteithia kanitha wa Ngai.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Riu gaturume gaka murire wako uraringana nawe. Poso ni ile uriaga ukahuna umenye ni rugendo andu marore no ria wikuire muro wa Ngai ndetorio ni rugendo uri urite gaturume gaka ga kuiganira wega. Haleluya. Rugendo rutikumurituhira ni rukumuhuthira na ni mwaka wa kuruta wira turorete mwaka wa kuruta wira wa Ngai. Mwathani arogocwo. Mandiko maroiga atiriri no tuthiete twira-ini ya kaigana nako gaturume kau no muhaka gagakorwo gatari na kaugu. Haleluya. Tero cio muriganitie gaturume gakorwo gatari na kaugu. Ta mwire no muheherere mwire atiriri wona waria gaturume gaka ri kaugu ka njukuri nige gukwehereria. Wona waria gaturume gaka ri kaugu kori muri nige gukwehereria. Urekererio roho wa uge wa Ngai no menyo no tauku wa kiugo kia Ngai. Wona waria gaturume ka muiganira utegukorokera ri gaka gaturume ri ona mirimu ni gathenga ona mathiri ni gathenga ona wonje ni gathenga. Oguo rugendo rutiguthio ni andu mena wonje. Rugendo rutiguthio ni andu mena ugu. Rugendo ruguthio ni andu agima tondu gaturume karia marite Jesu Kristo ndari kaugu na ndari kawonje na matu make matire maitho make matire. Uria wa mwira ni egwika atia ni turatwarana andu a Ngai ni turatwarana twira-ini ya kaigana te ya gatano ya gatano B. Na ningi ri mugakanyita ruru-ini rwa ng'ondu ona kana rwa ki Bwana asifiwe sana. Ona kana rwa Mwathani arogocwo. Gaturume gaka karutirwo ruru-ini rwa kigongona kia iguru gagitumwo muhuro wa riũa gakirwo we niwe gaturume ka Ngai we niwe gaturume keriri na niwe urithengagia mehia ma kirindi. Mwathani arogocwo. Waria gaturume gaka ri umenye ni gaturume gacaguritwo ni gaturume gathuritwo. Haleluya. Na ni gaturume haleluya karohora kiria giothe kiohetwo. Mwathani arogocwo. Ngai witu atuteithie muno na tuhe ugi no tahuku. Ndirenda tuthome laini ya 7 turugamite ithuothe. Toiga thutha wakwa laini ya 7 na uge waniriire. Na nyumba iria yothe gaturume kau gakarirwo ni anduri ni makoya thakame yako mamihake hingiro cia miena yeri ya muromo wa nyumba. Tareke tucokere ringi tutanarikiriria. Na nyumba iria yothe gaturume kau gakarirwo ni anduri. Tacokera ringi wi wiki. Ni makoya thakame yako mamihake hingiro cia miena yeri ya muromo wa nyumba iyo na mamihake hingiro iria ikigamagio muromo-ini iguru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ugai amen.
Haleluya. Niwona hau urugamite ugai niwona hau uri urugamireire nyumba yanyu, urugamireire ciana ciaku, urugamireire muthuri waku mutumia waku, na aria matari athuri kana atumia makarugamirira aria makagia rucio, tondu nyumba-ini ino irorete gwikirwo ruri nigetha murango ucokio, Ngai aharaganie mibango yothe ya Amisiri. No twage gutaukwo muthi na no twage kunyita undu, no uru ukiambiriria Ngai ni arikuririkania igongona ria muthenya wa umuthi na ciugo cia muthenya wa umuthi, tondu ona ni kuhikahikwo ukuhikahikwo wakorwo wi nja ya itura kugerera igongona ria muthenya wa umuthi, uingirio thiini wa hema, nayo hema ino ikorwo indigicirie, hema ino ikorwo ikiritwo ruri, naguo uru ukorwo wi nja ya hama. Mwathani arogocwo. Ngai uria ndiraria uhoro wake ti Ngai kiriga maitho-ini makwa, ni Ngai nyonete agika, ni Ngai nyonete akirutana, ni Ngai nyonete akigerana ngero, ni Ngai nyonete akiambararania, na ni Ngai njui ni ekaga. Tathikiriria wega na uigue na unyite. Mwathani arogocwo muno. Gatagati-ini ka wira uria Ngai egukurutira, andu a nyumba yaku woiga matharwo ni megutharwo, andu aria mwitanitio nao woiga matharwo ni megutharwo, ciana ciaku woiga itharwo ni igutharwo. Bwana asifiwe sana. Na maundu maria mothe tugutagarara na twire Ngai tutimabataire, Ngai ni ekuigua, tondu Ngai ari hamwe na ithui. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie umwire atiriri, laini ya kanana, nao makaria nyama ciako utuku oro ucio ihehitio na mwaki, macirianirie na migate itari miimbie, na macarie nyeni nduru marianirie nyama icio nacio. Bwana asifiwe sana. Nyeni nduru, haleluya, irugamagirira thauti na mugambo wa mundu wa Ngai. Thauti iri uriaragia mugambo uri urihuthagira, haleluya, ni uriruragira daimono rugendo-ini ruri unyitite, ni uriruragira marima maria wenjeirwo ni thu, haleluya, watagarara irima rigatagararika. Mugambo uria winaguo ni uriheragirio ithuki, daimono ikiendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Na Ngai ni egukuhuthiria rugendo, haleluya, na Ngai ni egukuririkana na ni egukuhotanira. Mwathani arogocwo. Na tutikinyite igongona-ini, tondu enda turute igongona twakinya mwaka mweru. Mwathani arogocwo. Haleluya. Twira-ini ya kaigana tathikiriria uigue, mutikarie gaturume kau gege thi, ugai ameni, kana karugitwo na mai, no ni kahihio na mwaki kari mururumbo oro uguo, mutwe na matharigo ona nyama ciothe cia nda ihihio inyitaine. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie gicunji kio kina gitaririo ukanito cine twenyure ngoro. Aige moragia uhoro umana ku
gikinyia ihau mandiko makoiga atiriri na mũtikanatigarie gacunjĩ ĩra ũcio mũriganĩtie ndũgatigarie gacunjĩ akorwo nĩ kũhonoka ũhonoke piũ akorwo nĩ gũtua matua ma gũtungata Ngai ũtue matua ma gũtungata Ngai ũtegũtigaria mwathani arogocwo akorwo nĩ matua ma gũikara ũthingu-inĩ ũtue matua ma gũikara ũthingu-inĩ na ndũgatigarie nĩ tũratwarana akorwo nĩ matua ma gũkararia anene a thĩ ũmakararie na ndũgatigarie akorwo nĩ matua haleluya Bwana asifiwe sana makwanĩrĩra kiugo kĩa Ngai wanĩrĩre na ndũgatigarie Bwana asifiwe sana haleluya akorwo nĩ matua tuĩte makũinamania ũhoi wa mĩhianano nginya bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ ũmĩinamania na ndũgatigarie hau hagacunjĩ mũtiranĩrĩra Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana ndũgatigarie akorwo nĩ wendo ũrĩa wa ma wa Ngai wende ũcio mũriganĩtie ũtegũtigaria tondũ nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa nĩ rũgendo twĩkĩte atĩa nĩ rũgendo tũnyitĩte nĩ ngũmũtarĩria hanini ũhoro wa rũgendo rũrĩa rũgũkorwo rũrĩ tondũ ngĩenda kũhotana mbara ũgĩthiĩ mbara no nginya ũthiĩ ita-inĩ wĩ mũharĩrĩrie no tarĩirio kũrĩa ũrathiĩ kũrũa ũrĩa kũha Bwana asifiwe sana kũrĩa tũrorete rĩ ugai kĩrĩa gĩgũtorania nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ ũthingu wa Ngai nĩ ũtheru wa Ngai na nĩ wamenya ugai wakĩmenya kĩ Bwana asifiwe sana waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũikare ũthingu-inĩ wa Ngai haleluya ũikare ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai egũkumia thutha financial breakthrough tondũ rũgendo rũrũ haleluya ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ no thikĩrĩrie tũtikũrũthiĩ na hurumbarũ tũtikũrũthiĩ na baithikiri tũtikũrũthiĩ na bodaboda amũkĩrai indo cia hinya cia kumagara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ haleluya rũgendo rwa baithikiri nĩ rwakatĩa nĩ rwaritũ Bwana asifiwe sana haleluya rĩrĩa thĩ yamenyire nĩ ndakararia watho mũthamaki wayo ũrĩa wĩtagwo ngoma noguo ngĩambĩrĩirie kũnjiĩrĩra haleluya rũgendo rũrũ wona warũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai ugai warũmĩrĩra ũthingu wa Ngai nĩ mũgwĩtĩkia nĩ mũgũtwarana na niĩ na watuĩka mwĩhokeku wĩra-inĩ wa Ngai haleluya ũgũtagarara thĩinĩ othe na ndũkamete na gĩthũngũ hacora wamũkĩre ũtonga wa thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ tondũ ithuĩ tũtirĩ wĩra-inĩ ya mathĩna tũtirĩ wĩra-inĩ ya mahacara twĩ wĩra-inĩ ya ũtungata wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke ugai ameni no nĩ waikara kiugo nĩ waikara kĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai wamathiĩ ũthiũ wa Ngai maũndũ macio mangĩ mothe nĩ megũgũkora nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũheo haleluya na nĩ ndĩrakĩona namwe mekũinũka nakĩo o ũmũthĩ haleluya ĩra Ngai ingĩenda kwambĩrĩrwo na nyinũke nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ Bwana asifiwe sana twĩ raini-inĩ ya kaigana Pastor Lucy twĩ raini-inĩ ya kaigana atĩ na mũtikanatigarie kĩ ona kamwe karare gakinyie
no rĩrĩ tũcunjĩ tuothe tũrĩa tũgakorwo tũtigarĩte nginya rũcinĩ rĩ tũcinei na mwaki. Haleluya. Nĩ mũgũtũcina tũcunjĩ twa njuko, nĩ mũgũtũcina tũcunjĩ twa ũhoi wa mĩhianano, nĩ mũgũtũcina tũcunjĩ twa rũthũũro, nĩ mũgũtũcina. Nĩ mũranyita? Nĩ mũgũtũcina? We githĩ ndũĩ gacunjĩ gaku? Ndũgagatigarie ũtukũ wa ũmũthĩ, ndũgagatigarie ũtukũ. Ũgacine geke atĩa? Ũgacine geke atĩa? Nĩ aigana maranyita ũrĩa ndĩroiga? Haleluya. Gacunjĩ kau wĩnako ka mũndũ ũcio tigire wanũrĩra nguo mũkanda-inĩ wa nguo wacirangĩrĩria thĩti ciaku wanĩke, gacunjĩ kau ũgacine mũthenya. Nĩ aigana matigire meka ũguo? Gacunjĩ kau wĩnako ũthiaga ũikĩtie wareti-inĩ kana kĩbeti-inĩ gĩaku. Haleluya. Ũkarehe haha tũgacine mũthenya. Tũcunjĩ tuothe twa ũhoi wa mĩhianano tũtũcine ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩgetha rũgendo rwa 2024 rũtuĩke rwa gwĩka atĩa? Rũtuĩke rwa gwĩka atĩa? Nĩ tũratwarana andũ a Ngai? Nĩ tũranyitanĩra? Nĩ aigana meharĩirie gũcina mawonje mao? Nĩ aigana meharĩirie gũcina mawathe mao? Nĩ aigana meharĩirie gũcina mawaganu mao, nĩgetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ? Haleluya. Ugai nĩ twĩharĩirie, nĩ twĩharĩirie, nĩ twĩharĩirie, na tũgũcina kila kĩndũ nĩgetha tũtungate Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ raini-inĩ ya kaigana? Hau nĩ mwaiganĩra? Nĩ mũgũcina? No menye hĩndĩ ya gũcina nĩ gũci? Hĩndĩ ya gũcina nĩ gwĩka atĩa? He hĩndĩ ndahunjirie kĩhunjio gĩkĩ kanitha-inĩ keca-inĩ ĩmwe kũrĩa Dodora, ngĩra andũ ibeti-inĩ cia atumia ikoragwo ikuĩte maũndũ matiganĩte, na nĩ ndanyitithanĩtie na rũgano rwa mũtumia wetagwo Dorokasi, no rĩu ũmũthĩ tũtigũkĩrũnyitithania. O ũguo ngĩorota ngiuga ta rĩu kĩbeti kĩa mũtumia ũrĩa rĩ kĩrĩa kĩrĩte nĩwe ũ? Akiuga niĩ ona gĩkĩ njĩkĩrĩte rĩ njĩkĩrĩte gĩakwa na kĩa nyina wa ng'ania. Nĩwe ũnengerire ndĩmũkue? Ndũngĩtuĩka ũrona o gĩakwa no kĩa nyina wa ng'ania ndũro? Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ marutire wĩra mũru tondũ marekanirie nyoka hau thĩ. Yonekaga ũguo ĩkiumĩra kesa, ĩkana tiguo Pastor Mwai? Nĩni, yonekire ũguo ĩkiumĩra kũu ũguo. Na makiumĩ? Morangĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ nĩ mehitha na nĩ mathiĩ nĩgetha tũmamenye matigakue na matigathire, no ndathĩrĩria cancer nyondo ya mwena wa left, noguo gũikarire. Bwana asifiwe sana. Rĩu magĩcoka gũka kumbũrana rĩrĩa thĩna, ĩtĩkĩra gũcina tũindo tũu ũtuĩte Ngai yaku, ĩtĩkĩra gũcina tũmawathe tũu ũrona tongĩkinya natuo, ndũgũkinya natuo. Wonje ũcio ũrona wĩ naguo ndũgũkinya naguo. Nĩ tũrĩ na hinya wa kuoha na kuohora. Mwathani arogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkuohorithania na Amisiri, ndĩrenda gũkuohorithania na Afilisti, ndĩrateithio nĩ Ngai gũkuohorithania na thũ ciaku iria ikũnyitĩte gĩthuathua, cikũiga ndũngĩkĩra rebo-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ũkũgũrwo gũikia na thutha na uge nĩ ngũkĩra na nĩ ngũcina tũndũ tuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Noguo nĩguo gũgũika na waga gwĩtĩkia ugai o niĩ ũrona haha, angĩkorwo nĩ ũingĩrire na mũrango ũrĩa nĩ ngũgwĩtĩkĩria na gũgũikara ũrĩa igũrũ rĩkuga, gũgũikara ũrĩa Ngai egwathana, na tũindo tuothe nĩ tũgũcina. Mwathani arogocwo. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ona tũrĩa mũigĩte njageke-inĩ no tũgũcina, ona tũrĩa mũigĩte mĩcibi-inĩ no tũgwĩka atĩa? Ta rũgarũga ũguo woete moko na igũrũ.
wona mundu uraruge nyitanĩirio kamenya he kĩndũ aranyitirĩra uga Ngai nĩ ngũcina matigari mothe marĩa mekũgiria ndungate uga Ngai nĩ ngũcina kĩrĩa gĩothe kĩnjohete kĩrĩa gĩkũgiria nginyanĩrie wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uga nĩ ngũcina tondũ ndorete kĩambĩrĩria kĩa mweri mwerũ nĩ mũgũcina. Haleluya. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda mwĩke. Haleluya. Nĩ harĩ ũndũ ndĩrenda mwĩke atĩa. Haleluya. Mũndũ gwĩtwo Johana ahunjagia na mũkwa njohero. Nĩ njũĩ ndũrĩ na mũkwa wa njohero, no nĩ ngũkwĩhotorera wakwa, nĩ ngũkwĩhotorera mwĩhotoro wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ndakũrathima nĩ ũkũrathimĩka, ndakuohora nĩ ũkuohoreka, na twatua nĩ gũcina matigari mothe. Haleluya. Nĩ gũcina tũgũcina na tũtikwĩhũnĩrĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ mwĩharĩirie gũcina? Nĩ mwĩharĩirie? Raini ya 11 roiga atĩrĩrĩ, naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ nĩ ugai nĩ atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu. Nĩ mwĩhotorete tũhunjie Ngai. Nĩ mwĩhotorete tumagarie ngumo ya Jesũ. Ndahingũrithia ndege raini ciothe nawe wĩhotore nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai thĩ ĩno yothe ya Ngai. Nĩ mũkwĩhotora? No ngarĩ niĩ ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ rũgendo tũrambĩrĩ, nĩ rũgendo tũreka atĩa? Haleluya. Mwathani arogocwo. Atĩ naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ nĩ ĩro ũcio mũriganĩtie nĩ uga na hinya nĩ atĩ mũgakorwo mwĩhotorete njohero cianyu. Ugai ameni. Na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ ĩka magũrũ ũguo. Haleluya. Ndaingata mũrimũ wa arthritis, ndaingata mũrimũ wa kũimba magũrũ, tondũ iratũ icio mwĩkĩrĩte nĩcio tũkũrũga mwaka nacio, na nĩcio ngũrathima, nĩcio kuohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ, twĩkĩre tũratũ twa raba nĩ tũgũteng'e, nĩ twateng'erire, nĩ tuonete ruo, Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire. Haleluya. Rĩu ndĩrakĩratho rĩngĩ, rũmia kĩratũ kĩu wĩna kĩo rũrigi, tondũ nĩkĩo Ngai egũgũtũũranĩria nakĩo. Nĩ kĩratũ kĩa ũhotani, nĩ kĩratũ kĩna hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Ũguo magũrũ maku nĩ mohore. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Na kũrĩa andũ anyu mareciragia ndũngĩkinya, kũrĩa mareciragia ndũngĩkinya, kũrĩa tata wanyu agwĩkĩrĩire mbaria, oha kĩratũ wega ũrũge, ũmwĩre tata nĩ ndarũga, cũcũ nĩ ndarũga, nĩ ndarũga, ugĩrĩriai tuge nĩ twarũga. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nĩ maandĩko tũrathoma atĩ twĩrwo twĩhotore kĩ? Pastor Lucy tandehera mũcibi ũcio ũngĩ wa ngirini. Haleluya. Ũyũ wa ngirini ndĩmwĩraga ũrũgamagĩrĩra bũrũ
bururi wa Rũa na Gĩthirĩ. Haleluya. Nĩngũrũga, nĩngũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bururi wa Rũa na kanitha nĩũgũtoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩwoha iratũ ciaku wega. Uga ĩ nĩ ndoha. Haleluya. Uga nĩ ndoha. Nĩ mũkuga na hinya. Haleluya. Bwana asifiwe. Macio magũrũ. Ugai ameni. Macio magũrũ megũkinya kũndũ thĩ ĩno ĩteciragia no ũkinye. Andũ anyu mateciragia no ũkinye. Andũ a itũũra rĩaku mateciragia no ũkinye. Andũ a bamĩrĩ yanyu mateciragia no ũkinye. Tondũ nĩ ndamarathima. Nĩ ndamarathima. Haleluya. Bwana asifiwe. Mawakili, majaji, wale maratengerania na wĩra wa Ngai nĩtwamehotorera mwĩhotoro matietoria. Haleluya. Na magũrũ maku, magũrũ maku. Haleluya. Haleluya. Ugai ameni. Pastor Lucy. Haleluya. Tukiambĩrĩria mwaka mwerũ. Haleluya. Gũkanjitĩte maguta hau ũrĩ. Ũmarange na magũrũ maku na iratũ ciaku. Ngai twakũrathime. Ugai ameni. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Ũyũ nĩwe Ngai. Haleluya. Ithuacio. Happy New Year. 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 Amen. Happy New Year. Happy New Year. Jeherai. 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 Happy New Year. Hallelujah. Jeherai. Lagaide. Jeherai. Jeherai andũ a Ngai. Niĩ ndoiga ndĩramaita thĩ. Ndoiga ndĩreka atĩa? Na ndũkarange itahĩtũkĩte. Sawa sawa. Ugai tũrĩ arathime. Ugai tũrĩ ohore magũrũ. Na nĩtwekĩra iratũ magũrũ. Nĩtwekĩra iratũ magũrũ. Nĩtwekĩra iratũ magũrũ. Nĩtwekĩra iratũ magũrũ. Nĩtwekĩra. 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 Haleluya. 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 Amen. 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 Bwana asifiwe. Amen. Ugai ameni. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Igogona tũrambĩrĩria ha. Tũrambĩrĩria ha. Tũrambĩrĩria ha. Mbere. Amũkĩrai hinya mwerũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai ũtorania mwerũ. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Magũrũ manyu. Amen. Magũrũ manyu. Amen. Nĩmohore. Amen. Ugai tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore. Ugai tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore. Tũrĩ ohore.
ohore. Tuli ahore. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nakĩo kĩgongona kĩa Ngai. Amen. Mũngĩgoka mũteng'eretio nĩ thũ. Amen. Wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Amen. Ngai agakuohora. Amen. Ũngĩgoka ũtuĩrĩirwo gĩkuũ. Amen. Gĩkuũ kĩu gĩgathata. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũngĩgoka wĩ mũrũaru. Amen. Ũkainũka wĩ mũhonu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ mwĩharĩirie. Nĩ mwĩharĩirie. Hey. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Okorwo gũkĩte na kĩratũ gĩkũrũ nĩ ha? Nyaku. No nĩ kĩeruha ũmũthĩ. Tondũ nĩkĩo kĩa igongona. Bata ti kĩratũ ta kũgũrũ kũu. Kĩratũ kĩrũgamagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mũndũ ũgwĩtwo Esteri, ndorete igongona rĩu rĩngĩ rĩa kerĩ. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo ũũ nĩ agiririe Ayahudi moragwo nĩ mũthamaki wetagwo Ahasuerusu. Mũndũ ũgwĩtwo Moridekai niwe warahũrire mahoya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki rĩrĩa Esteri arĩ kuo. Na agĩthiĩ akĩĩra Esteri, ona waga gũtwarĩrĩria kwĩ mũthamaki ihinda-inĩ ta rĩrĩ, kũrĩ o njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera. Mũgĩkũyũ wothe harĩa arĩ nĩ Mũyahudi, nderumĩka na ndethira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai gĩkũyũ gĩothe gĩkĩhatĩrĩrio, ũririkane niĩ ndĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi, na nĩ ũthurĩte na ũkanyamũra, na ndĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwitũ rũtikũnyaganio, rũtikũhurunjio, rũtikũhurunjwo, Mauti Kenya ndĩkũhurunjwo. Twarũgama na mũgambo ũmwe na twoiga Ngai witũ nĩ Ngai. Mwaka ũyũ twoiga Ngai wa Mũgĩkũyũ nĩ Ngai. Niĩ ndirĩ ha kũhoera bũrũri, ndeithia hote kũhoera rũrĩrĩ rwakwa. Ndeithĩrania rũrĩrĩ wandũma bũrũri-inĩ no ngũthiĩ. Na tondũ ũndũmĩte bũrũri-inĩ, ũndũmĩte kũrĩ rũrĩrĩ, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na Mũgĩkũyũ wothe handũ arĩ. Athuri a Gĩkũyũ, atumia a Gĩkũyũ, athuri a Gĩkũyũ, atumia a Gĩkũyũ, anake a Gĩkũyũ na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo kũrĩa mũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na athuri a Gĩkũyũ arĩa matũmagwo thamanji, Ngai aromũhe ũũgĩ na ũmenyo, mũhote gũcokereria ciana cianyu cianake, na mũhote gũcokereria ciana cianyu cia airĩtu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndorete igongona rĩu rĩngĩ. Haleluya. Reke tũikare thĩ twambe tũthome, tũtigeke ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ kĩ. Haleluya. Ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ kĩ, ũndũ ũtarĩ maandĩko-inĩ. Tũkinyĩte raini ya kaigana, kamũrĩirwo. Haleluya. Haha nĩho climax. Raini ya 11 tũcokere rĩngĩ, kana tiguo? Na noho tũrĩ na igongona rĩu rĩngĩ. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ, nĩ ũũ atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte kĩ? Haleluya. Na mwĩkĩrĩte kĩ? Kamwacũnga andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na mwĩkĩrĩte iratũ,
Haleluya. Ona munyitete ki metirima mutithie na mbere na munyitete metirima na mukaria na ihenya ta muhiuhite. Iyo niyo bathaka. Bwana asifiwe sana. Mundu gwitwo Ethiteri riria athire hari muthamaki Ahasuerusu, enyihitie muno ni tondu wa gutetera Ayahudi. Kiugo kia Ngai kiugaga mutugo wa Isiraeli, muhiriga wa Sara o wothe ona wa mundurume ungiathire gukuhiriria muthamaki ukienda kumwariria kana kumwira undu, muthamaki oyaga muthigi wake kana mutirima. Niguo cio ugai mutirima ni ucio. Ni muraona wega? Bwana asifiwe sana. Ni muraona wega? Muthamaki akoya mutirima ucio akautagararia kana akaunengerana hari mundu uria uturitie maru akienda kumwariria. Wona watamburukirio mutirima kana watamburukirio muthegi niwetikirika guikarira giti kia muthamaki, na niwetikirio waririe muthamaki undu uria guthumburite. Mutumia mundu wa njogwitwo Esteri riria thire kuri muthamaki Ahasuerusu akienda kumuthaitha ni tondu wa Ayahudi matikae kuragwo ni Hamani na matikae kuninwo ni muthuri ucio gwitwo Hamani wari na ngoro nditu na andu aria mahoyaga Ngai. Aheo gwetikirika athire kwaririria ruriri rwake, athire kwaririria Muyahudi o wothe. Bwana asifiwe sana. Mwerwo muohe iratu cianyu na mwikire iratu cianyu wega, mucoke muoe mutiri, mucoke muoe ki muticokie wagwika atia andu a Ngai, wagwika atia wagwitiri tarugamai. Mutirima wagwika atia, mutirima wagwika atia. Bwana asifiwe sana. Ngai tore uturaga muoyo uyu niguo muthegi uria tuhete kigongona-ini giki. Tutingi utua Ngai na tutingi wambararia, no tutuite mutirima wa gututongoria na guturiithia thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai ameni. Haleluya. Ni igana magenda kurugama ithenya-ini ta Esteri, ni igana mekuhota kurugama ithenya-ini ta Mordekai, nigetha metikirike nyumba-ini ya uthamaki, mahote kuhonokia ruriri, mahote kuhonokia ruriri. Mwathani arogocwo. Ni ndoiga ndihetwo murigo wa bururi, hetwo murigo wa ruriri rwitu rwa Gikuyu. Mwathani arogocwo. Na Ngai ona nindaithirania Gikuyu-ini anjihokera kuri nduriri iria ingi no nguthie, andu makuria kundu mano ngwika atia. No ndi thiini wa bururi wa Kenya, bururi wina mihiriga miingi, wina tribe nyingi, no reke nyambe njithiranie Jerusalemu. Jerusalemu ti guithiranu, kana guithiranu? Ke Ngai andeithie nyambe njithiranie ku na mundu uria wina matu ma gwika ma kuigua ki atia, mundu uria uranyita ki atia, we atekunyita ni thina. Uguo ngitire ruriri ruria rwi rwitu. Ngai tore uturaga muoyo na tore uikarire giti gio thingu na gio theru. Paulo akwirire uririkane onake ni muhimbirania, umite muhiriga-ini wa Benjamin. Benjamin oimite ruciaro-ini rwa Isiraeli,
Oguo Paulo arĩ wa rũciaro rwa Isiraeli ndĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwa Agĩkũyũ. Rũngĩkorwo nĩ rũcirĩirwo ũru, ũru ũcio ndũkũmakinyĩrĩra. Kũngĩkorwo nĩ mathugundĩirwo mbara, mbara ĩno ndĩkũmakinyĩrĩra, tondũ ndĩ wa thĩinĩ wa mũhĩrĩga-inĩ ũyũ wa Mũgĩkũyũ, ndĩ thĩinĩ wa tribe-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ, na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Na tondũ wĩtagwo Ngai na ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, ririkana athuri aitũ a Gĩkũyũ, atumia aitũ a Gĩkũyũ, anake aitũ a Gĩkũyũ, airĩtu aitũ a Gĩkũyũ, ona ciana nyinyi. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ũru ũrĩa ũthugundĩtwo nĩ thũ wa kũhurunja nyũmba ĩno ndĩkũhurunjũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ugai ameni. Uga Ngai tũririkane, no tũhotanĩre hamwe na ciana citũ. Na tondũ twĩ kĩambĩrĩria kĩa mweri mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ, magongona mothe marutagwo nĩ Mũisiraeli nĩ tũkũruta, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ugai ameni. Nĩ aigana matangĩona mũtirima wa gwĩtirimia? Ta rĩu ũngĩtũngana Irũngũ na mũtirima rĩ, githĩ ndũkũmũthekerera? Kana Irũngũ Junior kana Kamau, tondũ kũrigwo kayana kaya maikara atĩa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocoka Pastor Lucy. Ta wĩnyitĩrĩre mũtirima ũcio, ndũgaturie maru, nyitĩrĩra ũguo na moko merĩ, uge Ngai ndeithia gwathĩkagĩra kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. No ũcio ũngĩ ũrenda na nĩ kũhinga ndĩrahinga, ndũgĩũke. Bwana asifiwe sana. Ngai ndeithia gwathĩkagĩra kiugo gĩaku na kũrĩithio na kiugo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na harĩ ũndũ ũmwe ngũkũhe thiri ya mũtirima ũyũ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũngĩũnyita wĩ mũrume, kĩrumi nĩ gĩa thata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩnyita wĩ muohe, nĩ wohoka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Awa wahotanĩire Esteri arĩ mũhĩrĩga-inĩ wa Ayahudi, ũrĩa werekeire kũninwo nĩ mũndũ wetagwo Hamani. Tũhonokie kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na tondũ mũthĩgi ũcio nĩguo enyitĩrĩire agĩkinyĩra mũthamaki, ithuĩ twerirĩrie gũkinyĩra ũthamaki waku kũgerera kiugo-inĩ gĩaku. Maũndũ maitũ marĩa marendwo mathire matigũthira, maũndũ maitũ marĩa mohetwo nĩ mohorwo, maũndũ maitũ marĩa marathinĩkanio matigũthinĩkana, maũndũ maitũ marĩa marahurunjwo matiĩhurunjũka. Ndohora biacara cia andũ aya, ndohora mawĩra ma andũ aya, ndohora mĩciĩ ya andũ aya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ kũrĩa ithinĩkanĩtio nĩ twaciruta kuo, arĩa mathinĩkanĩtio njohi-inĩ nĩ twamohora ũrĩu-inĩ, arĩa mathinĩkanĩtio ndawa-inĩ cia kũrebia nĩ twamohora ndawa-inĩ cia kũrebia. Ũhotani wa Ngai witũ reke wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Semeni amen. Amen. Mũtikuga amen na hinya. Amen. Haleluya. Amen. Ũyũ gwĩtirimia naguo no tigĩrĩre nĩ wona Ngai. Haleluya. Ũyũ gwĩtirimia naguo no tigĩrĩre nĩ wohorwo. Ũyũ gwĩtirimia naguo no tigĩrĩre mathĩna nĩ magũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ nĩ worĩithi, nĩ ngũrĩithia ngoro ĩno
na meciria maya ona mwĩrĩ ũyũ no ngũũrĩithia. Twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana? Haleluya. Raini ya kaigana? Ndĩrenda tũnyitanĩre na tũkorwo twĩ hamwe. Reke tũcokere raini ya 11 tũnyitithanie na ya 12. Naguo ũrĩa mũgakorwo mũikarĩte mũkĩrĩa gatũrũme kau rĩ nĩ ũũ: atĩ mũkorwo mwĩhotorete njohero cianyu na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ ona mũnyitĩte mĩtirima na moko. He mũndũ tananyita mũtirima na guoko? Nĩ andũ aigana meharĩirie gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai? Kĩu kiugo nĩkĩo gĩgũkũrĩithia, na kiugo thĩinĩ wa matonyo-inĩ ma mũrĩithi nĩ aheagwo mũtirima ũrũgamĩrĩire kiugo na ũhotani. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na mwĩkĩrĩte iratũ magũrũ ona mũnyitĩte mĩtirima na moko na mũkarĩa na ihenya ta mũhiũhĩte. Ĩyo nĩyo bathaka ya Jehova. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 12. Nĩ gũkorwo ũtukũ ũcio, ugai ameni. Haleluya. Nĩ gũkorwo ũtukũ ũcio nĩ ngagera bũrũri wa Misiri, njũrage marigithathi mothe bũrũri ũcio wa Misiri, ma andũ na ma ũhiũ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria haha no nyite wega. Ona cio ngai ciothe cia Misiri nĩ ngacicirithia, niĩ nĩ niĩ Jehova. Ugai ameni. Tereke tũthome na tũthome hamwe na uge thutha wakwa. Ona cio ngai ciothe cia Misiri nĩ ngacicirithia, niĩ nĩ niĩ Jehova. Haleluya. Ngai ciothe cia mĩhianano nĩ ciatuĩrwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Ahoi othe a mĩhianano ona arĩa matendaga kũigua tũkĩgweta iko cia rũme kwa rũme, arĩa me thĩinĩ wacio nĩ matuĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ Ngai uga nĩ egũcirithia Ngai kĩ? Ngai ciothe. Mwathani arogocwo. Arĩa me iko-inĩ cia atumia gwa atumia mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai tondũ ihinda nĩ ikinyu. Arĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai. Arĩa marĩ magongona-inĩ ma kwarahũra ngomi mũrĩ atuĩre. Nĩ mũgũcirithio nĩ Ngai. Arĩa othe marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Freemasons na Illuminati na ũhoi wothe wa ndaimono mũrĩ atuĩre. Na tũtiĩthiũrũrũkia nuthu ya ihinda na nuthu ya ithaa mũtamenyete Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka katwarũga nĩyo ĩgatuĩka kĩ? Nĩyo ĩgatuĩka kĩ? Kamũcũngire. Haleluya. Nayo thakame ĩyo nĩyo ĩgatuĩka. Na rĩrĩ, haleluya. Tatigai gũthoma na gĩthũngũ, tathomai na gĩkũyũ tondũ tũraria gĩkũyũ. Twambĩrĩrie raini ya 13 na tũnyitanĩre hamwe. Nayo thakame ĩyo ambararia guoko gwaku kuorĩo na igũrũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo,
we uthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamekĩra rũri rwa maguta matheru na ũnjĩrĩte kĩrĩa ndiamũraga nĩ ũrĩamũraga. Ũgĩũka kũhukia ũhoi wa mĩhianano na ũgĩũka kũhũra a Misiri. Njagararĩra athuri aya, njagararĩra atumia aya, agarara anake aya na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ aya nĩ moretwo ruoro rwa kiugo gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Agarara athuri aya Mwathani, agarara atumia aya arĩa tũrĩ nao bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja. Magarare na hema-inĩ iria maingĩrĩte na mekũingĩra. Jehova ũru ũgĩũka, Ngai ũromathara nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Thakame ya gatũrũme nĩyo andũ aya moretwo ruoro nayo. Matikũhũrwo nĩ mahũra ma Misiri, matikũhũrwo nĩ tondũ wa hoi mĩhianano. Aya matininanĩrio hamwe na andũ arĩa aganu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ mweri-inĩ mwerũ, mwaka-inĩ mwerũ, tũgĩgũthaitha twagarare tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Agarara kĩgongona gĩaku, ndũkae gũkĩgera ngero ũkĩnina igongona cia hoi mĩhianano. Ngai, ririkana kĩgongona gĩkĩ, ririkana athuri a kĩgongona, ririkana arata aitũ na arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Othe ũtitikithirie mũrigo wa matha moke kĩgongona-inĩ gĩkĩ, onao nĩ twamathara ũgwati-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, kiugo gĩaku nĩ kĩnjiganĩte. Wĩtĩkio ũrĩa ndĩ naguo umanĩte na kũrĩ we. Nĩ njĩtĩkĩtie kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, nĩ njĩtĩkĩtie gũthĩnĩka kũrĩa Jesũ athĩnĩkire. Ũguo ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ũkĩhũra Misiri mahũra mayo, tondũ ndarara ndĩiguĩte, tondũ ndĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai ũndagarare, ndũkae kũngera ngero. Honokia na guoko gwaku gwatha, honokia na guoko gwaku kũrĩa kũhonokanagia magerio-inĩ. Ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Naruo rũgendo rũrũ ndanyita, tondũ nĩ ndĩhotorete njohero na ngarũmia iratũ magũrũ-inĩ makwa, na ngakorwo na mũtirima wa wĩtĩkio. Nĩ njũĩ nĩ ũgũtagarara, nĩ njũĩ nĩ ũgũtagarara. Niĩ ndiĩgeranĩrio ngero hamwe na arĩa eki ũũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mahũra ma Misiri nĩ ndakũgoca Mwathani, tondũ nĩ wamanjehereria. Uga na hinya, tondũ nĩ wamanjehereria. He kĩambĩrĩria kĩerũ, hĩotorania twarana na niĩ mwaka-inĩ ũyũ wothe na mahinda marĩa megũka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ, hũra rũhĩ rwega ũtegwĩtigĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre mwaka ũcio nĩ werũha. Nĩ ngwĩhotora njohero
nĩngũrũmia iratũ ciakwa ndigi nĩ tondũ wa kũrĩa ngũtũmwo nĩ Ngai. Mũtirima nĩngwĩtirimia ũminaga kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai. Ũminaga ũrĩithio, nĩngwĩtirimia naguo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ũguo nĩguo Ngai ekaga andũ arĩa endete. Ũguo nĩguo Ngai atwaranaga na andũ ake. Ũguo nĩguo Ngai arĩithagia andũ ake. Niĩ ndĩ mũrĩithie na rũgendo-inĩ rũrũ nĩngũtwarana na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta rũgama na igũrũ, wambararie moko maku, ũmarorereirie kĩgongona kĩa Ngai, warie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, warie kĩrathimo igũrũ rĩa haha ũkire, wĩre Ngai nĩ thengio nĩ kũndehe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũririkane arĩithi a kĩgongona gĩkĩ, wĩre Ngai arũe mbara ciao, wĩre Ngai amagitĩre, Ngai amehererie ikuũ iria irabangĩrwo mawabici, iria iracetwo mũthenya no tukũ igategeka, mĩtego ĩrĩa tũrategerwo ĩgategũka. Ngai nĩ Ngai. Warie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩana tuĩka ũteithio kũrĩ we, onawe rũgama mwanya-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, wĩtware mbere ya Ngai, ũririkane kĩgongona. Ngai baba jitika rĩrĩa ngũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ, ndegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magukundirie thiki yarĩ ndũrũ ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre nyone ũhoro wa Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa, ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndugetĩkĩre gĩkuũ, magai makĩgaywo monene wa gũkũ thĩ,
ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngugocaga ndũkandige ona andũ getĩkĩre magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage narĩa angĩ ndatũra ngugocaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro kumagai makĩgaywo monene wa gukuthi ndegaĩire mwathania gĩtuĩka igai rĩakwa ndatũra ngugocaga ndũkandige ona ndũgetĩkĩre Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩngwerũa ndatũra ngugocaga ndũkandige ona ndũgetĩkĩre. Thank you. Tuli o ũhoro-inĩ ũcio wa mahoya. Bwana asifiwe sana. Na ndukae kũgũtara kũrĩ andũ magereire ruo-inĩ rũnene mũno, ũgacokanĩrĩria indo ciaku igoka igathira na mũthenya ũyũ, ũgacokanĩrĩria tũmahiga ũkamanyitithania na thimiti kamũthanga gagoka gakamomorwo na mũthenya ũyũ. Wĩra wa mĩaka 10 nĩ ũronũhwo na ndagĩka 5. Nĩ ihinda rĩaku ũhithe ũtonga waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩaku ũhithe biacara yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ihinda rĩaku ũhithe nginya nyũmba yaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũtunyani wa mĩgũnda nĩ ũkuongerereka. Ũtunyani wa manyũmba marĩa tuoete maroni namo nĩ ũkuongerereka. Na ndĩramwĩra ũguo ndĩ ta mũndũ wa Ngai itegwĩtigĩra. Nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya gataitũ ndi kau gaku. Nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya kamũciĩ kau gaku. Nĩ ihinda rĩa kũhitha kĩandiga gweta kamũciĩ. Nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya mũciĩ ũcio waku. Nĩ ihinda rĩa kũhitha nginya ngari ĩyo yaku. Nĩ ihinda rĩa kũhitha ũtonga waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũranyitanĩra na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mũigue na mũnyite. Wĩra wa moko maku, Saitani nĩeharĩirie kũũthatia na ithaa rĩmwe. Saitani nĩeharĩirie kũũharagania na ndagĩka ĩmwe. No nĩ ihinda na ithuĩ tũrege na ũtonga witũ. Na ti gũkĩga kũrega na ũtonga witũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ Ngai ugĩte nĩ arĩrathimaga wĩra wake. Katiguo maandĩko moigĩte. Wĩra wa moko maku ũkarathimwo, ũgaka kanyũmba gagoka gagathengi ũgatuĩka wakĩte bara. Wĩra wa moko maku ũkaruta thigino yaku ĩgaitĩka mũno, mĩnoga ĩkonekana, ũgatuĩka kamũgũnda kau ũragũrire rĩ karĩ gagwakwo thukuru. Bwana asifiwe sana. Ngai arogitĩra indo cianyu. Ngai arogitĩra ũtonga wanyu. Ngai arogitĩra biacara cianyu. Ngai arotũma mũthereme. Maya moko manyu matikũhunithia rĩngĩ. Maya nĩ gũciarithia megũciarithia. Maya moko matikũharagania. Mwaka ũyũ ti wa kũharagania. Mwaka ũyũ nĩ wa kwamũkĩra. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa ũtumũre kanua gaku ũrege na indo ciaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona wĩ ũtarĩ ndũkaigue thĩna. Hitha mũgũnda ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gũkũhe. Hitha nyũmba ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie gũkũhe. Hitha ngari ĩrĩa Ngai aharĩrĩirie gũkũhe. Nĩ ihinda rĩa kũrega na ũtonga witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrega na nyũmba citũ.
nĩ ihinda rĩa kũregana mĩgũnda itũ, nĩ ihinda rĩa kũregana biacara citũ kũnyarirwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wakorwo wĩ wĩra ũrutaga, nĩ ihinda rĩa kũregana wĩra ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you, Lord. Wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, ndakwambararia. Wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, ndakwambararia. Wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, ndakwambararia. Wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ, wĩ mwega Jesũ. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ti-itherũ wĩ mwega Jesũ, ti-itherũ wĩ mwega Ngai wa igũrũ, ti-itherũ wĩ mwagĩrĩru, we mũrĩithi mwega. Nĩ thengio Ngai. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
wĩ mwega we Ngai wa igũrũ, wĩ mwega we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ti itherũ wĩ mwega. Thank you Lord, thank you Jesus. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nawe, kawe Mũrungu nĩũmenyagĩ, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ mandingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩndakũhotomage muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku ndingĩtigara we mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ, na nĩndakũhotomage wende mũno na kũiguage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe, muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩthengia hinya waku. Thank you.